Agĩkorwo nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ rĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria. Hana hĩrĩa tũthiaga na mbere tũkĩrĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthika ũtonga wake kũndũ kũrĩa gũtarĩ umithio, twakunithia shares iria ithiĩte na mbere cikĩongerera na ithiĩte na mbere cikĩhotoma. Ona ningĩ twakorwo tũkĩng'ũrĩka ciringi ũrĩa ĩrang'ũrĩkana na ĩrĩa ĩngĩ na tũgetha kĩhonia kĩrĩa tũngĩthiĩ na mbere tũgĩteithia. Nĩ tũkoragwo twĩna mũtaaramu ũrĩa ũgũthiĩ na mbere gũkorwo akĩrikĩra maũndũ ngũrani marĩa megũtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩmenya kũrĩa tũngĩthika ũtonga witũ. Na ngwĩraga hingo ciothe nĩ wega gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya ĩyo nĩ Facebook, no nyandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182, ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter @Kameme TV Kenya #kĩgunyi kĩa wonjoria. Kĩũria gĩothe ũngĩenda gũtũũria na ũndũ wothe ũngĩenda gũtwĩra nĩ ngũthiĩ na mbere kũngĩthoma ciũria ciaku nĩgetha twane na njĩra njega. Mũgeni wakwa nĩ akinyĩte wĩ mwega. Gwenda ũgeithie mwĩroreri wakwa umwĩre rĩtwa rĩaku ona ningĩ umwĩre wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo njũkĩte gũkũ Kameme TV nĩguo twaranĩrie. Rĩtwa rĩakwa nĩ James Boy, the Chief Executive Officer wa Amica Savings and Credit. Si ũkorwo wanjĩtĩkire mũthenya ũmwe nyendete kũaria ũhoro wĩgiĩ wa investor. Na kwĩ mwĩroreri rĩngĩ no ũkorwo akĩrigwo investor nĩkĩ, hihi no tũtarĩrie nĩgetha na mwĩroreri ũrakwĩrora nĩ ũkorwo akĩmenya nĩkĩ. Nĩ ngwenda kwaria briefly ũhoro ũkoniĩ savings product citũ. Na product ĩmwe ya savings otagwo ndatarĩria product icio cia iretwo Amica account nĩ tũrĩ product ĩngĩ ĩtagwo investor. Na otagwo ũraigua rĩtwa rĩkiuga nĩ an investment account, nĩ handũ ũraiga mũthithũ wa kahinda kanene. Na investor sacco ĩkoragwo ĩkĩgeria gũgũteithia we o ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩonaga ũteithio wa kĩmbeca kana ũrĩa ũrathiĩ ũkĩanaga mbeca, ũgakoragwo nĩ ũrahota kũiga kamũthithũ kanini. Na nĩkĩo sacco ciĩtagwo savings and credit cooperatives. Nĩ cia gũgũteithia we ũhote kũiga mbia o ta ũrĩa ũrahani kana ũrĩa tũngiuga save as you earn. O ũrĩa ũrona mbia ũgasave. Koguo investor itũ twenencourageaga mũndũ kũringana na ũrĩa arona mbeca. Ũguo wĩ mũrĩmi wa kahũa kana macani kana rĩangĩ kana wĩ mũndũ wa biacara ndogo kana wĩ mũndũ wandĩkĩtwo, ũgakoragwo nĩ ũrasave okorwo nĩ 200, 300, 500, 1000, 2000, 100 o kũringana na ũrĩa wonaga mbeca. Make sure atĩ o mweri no waikia kĩndũ kĩnini. Mbeca icio over time nĩ ithiaga ika-accumulate na tũheanaga interest o mwaka. 31st December nĩ tũkreditaga account yaku na maciaro marĩa account yaku yonete thĩinĩ wa mwaka ũcio. Koguo ĩyo nĩyo benefit ya mbere. Investor nĩ ya mũndũ wothe ũrenda gũsave mbeca nĩ tondũ wa ũtũũro wake wa mũico. Ĩyo nĩ njĩra ya kuuga atĩ mũndũ wothe kana nĩ mwandĩko kana nĩ mwandĩkani no akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Mũndũ wothe economically active kana mũndũ wothe ũrahota kuona mbeca na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩsave. Na gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ akorwo agĩsave nĩ atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ ũkoragwo ũkĩenda in future, ona kana ũrĩa ũrathiĩ mĩaka ĩrathiĩ no ũrathiĩ ũgĩkũraga. Kwĩ hĩndĩ ũgakinya ũkorwo atĩ ndũrahota gũteng'era ũrĩa ũrateng'era thaa ici. Koguo hĩndĩ ũtagakorwo ũgĩteng'era rĩ, nĩkĩ ũkarĩa. Koguo it's another way ya kũiga gatarĩ ka pension gaku. Kĩrĩa gĩratũma tũencourage, tũrakwĩra ũsave mbeca ciaku ciothe, tũrakwĩra ũsavage kĩndũ kĩnini. Ogo nĩ 2,000 ũrahota gũsave rĩ, mwaka ũgĩthira wĩna 24. Ũkĩnina mĩaka 10 rĩ, wĩna 240. And so on and so forth. Nduhana mũndũ ũtarĩ kanyamũ aigĩte kamũthithũ. Na he mũthenya ũkinyaga ũgakorwo atĩrĩ, nĩ gwakinya ũtukũ mũru, hatirĩ handũ ũngĩona kĩndũ ũteng'eragĩra kamũthithũ karĩa ũtũrĩte wĩkĩte atĩa, ũtũrĩte ũigĩte. Ningĩ tũmĩtaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũsave rĩ, nĩ principle ya paying yourself first kana kwĩrĩha mbere ya kũrĩha andũ arĩa angĩ. Ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ mbeca iria athũkũmaga iria ithiaga gwĩteithia we as an individual ewe kĩũmbe nĩ mbeca nini mũno. Tondũ nĩ ũgũthomithia ciana, nĩ ũkũgũra nyũmba andũ aku maikarage, nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no ũgekora atĩrĩrĩ we ndũrerĩha kĩndũ. Kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kwĩrĩha nakĩo nĩ kĩrĩa ũngĩigĩra nĩ ũndũ wa matukũ mageka atĩa magoka. Na matukũ macio magoka gũtirĩ mũndũ ũĩ magoka makorwo maikarĩte atĩa. Na statistics ironania atĩrĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ, andũ hĩndĩ ya retirement, andũ arĩa makoragwo marĩ atongu nĩ mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa andũ 100. Na koguo rĩ, ũkaencourage mũndũ nĩguo ũkaga gũikara mũtũrĩre wa gĩthĩna rĩ,
tondu koraga ati majority of the people kana andu aria aingi hindi ya retirement makoragwo me thina-ini mwingi. Na nitwacokia ngano ni Joy Mwirori wakwa no urathi na mbekoro kijuria ciuria na nambere cira na mbekoro cikituka thiini wa TV-ini yaku thi na mbekoro gituria kiuria tuthi na mbekoro tukirikira kumenya horo wigi investor fata wa gukorwo wina account ino ri niki fata wa gukorwo wina account ino ni atiriri kindu kia mbere ni ati ni wahota gucokaniria mbia ciaku kahinda-ini kanene ni uracokaniria mbia ciaku. Namba ya keri ni ati ni urahota gukomba mbeca na ugakomba na njira ya raithi na njira itari ya goro. Undu wa gatatu ni ati account ino itagwo investor ni iri kindu twitaga life cover. Na life cover ni atiriri hindi ora save ni uhoro wa future ri wahota gugakinya na ndui gutire mundu uyu uhoro wa rucio uthie wikore ati ni wagia na mutino na kwogo ni watwika disabled na mutino to wa barabara no korwo we wiro rutaga to tari we bana karanja wiro rutaga ri utari utekuhota kwaria ri ni taka watwika disabled tondu guo niguo wonaga mbeca ciaku. Kwogo ungithii utwike disabled insurance ira tukoragwo tuigire andu ara bena investor account ni ati ni ekuheo mbeca ingi equivalent kana cigana inene icia na iria ekirite thiini wake wa account ya ine. Uguo ni muhiano ikorwo njigite ciringi 20 nguheo mbeca uheo ingi 20 na iria tukuigeire tukuhe ciringi 40. Agikorwo ni gwakinya unfortunately o person kana ukorwo ni watutiga andu aria akumatigwo na thutha mekuheo again maita meri ma mbeca iriku ma mbeca igukorwo uigite ogo uigite 500,000 family yaku ikuheo ciringi 500 times 2 ni milioni imwe. Kugo mwana utarathiete thukuru ni ekota guthie thukuru kana kaundu uratigite utahotete gwika thiini wa family yaku ni mekota guthie na mbere na muturire. And on top of that maca makaheo ciringi 100,000 iria ikumateithiriria mahota gukuhe mathiko mega. Kwogo investor itu ni product kana ni product ya guteithia na njira ciothe iraguteithia umuthi na igaguteithia rucio na kinyona riro tagakorwo wi guku ri product iyo ri no irarora masirahi ma family yaku. Handu hamwe hangenia muno ni horo wa gukorwo ati uturine witu wa thoni urikite ukorwo wi covered hi mundu angisave ta mbeca ta cigana cia cover ino nigetha ati mundu akamenya hingo ciothe na ngithi na barabara nie ndi sawa. Kindu kia mbere ni ati turoria ogo ni arimi agakorwo ni arahota gusave onogo ni ciringi 500 kana meri kana maria kuhota gusave o mweri ugo ni murimu wa macani ikia kindu kinini wa iria ikia kindu kinini nake waka hwari kahwa to karihagwo ringi tarita rimwe kana maita meri ri wako ringi ni wa save 1-2% or 3% ya mbeca iria weka atia ugacoka ni wa save ta 5,000 mwaka ungi 5,000 wakorwo ni ukinyitie minimum ya ciringi 10,000 ri ni ukuhota kuheo insurance na maundu macio mothe datariria ukorwo ni ukota ni guko ukibenefit namo ota andu aria angi. Njitikire riu tuthie riu thiini wa ikundi kwina andu angi muno me thiini wa ikundi na andu me thiini wa ikundi no mende gukorwo makiingira thiini wa investor. Hihi muri na mubango ratithiria andu me thiini wa ikundi guka na mahote gukorwo makiingira thiini wa account ni teno? Twina account iretwo Chama Prestige na Chama Prestige nayo ni ati ni turai encourage andu aria mena ikundi nao makorwo ni maingirite thiini wa investor na makorwo ni marasave thiini wa investor makorwo ni marasave ringi kuma 3,000 kana ona 2,000 kana mbeca iria ingi makorwo ni marahota kuona macokaniriria mbia ciao to ringi matunganaga ringi o wiki kana magatungana oro mweri mbeca iria mahota guthukuma magaikia account-ini iria na mwisho wa mwaka ri magakorwo ni marahota kuheo interest kana dividends na magakorwo ni marahota ringi kugayana na magakorwo matikarite oro uguo tondu ciama nyingi ringi ciambagiririo no mugakorwo mutiramenya biũ ni atia murenda gwika aikorwo mutikinya muramenya biũ ni atia murenda gwika ri hingurai account ino ya Chama Prestige thiini wa Amica na mwahingura muhingure investor mwambire gwikia mbia cianyu kou ili mureheaga ka-return. On top of that no ihote kumuteithia ona ringi kuoya karoni ringi mugure property kana muoye karoni mwika kaundu karia kangi mwikorwo mukenda gwika against mbeca icio cia investor. Undu uria ungi na ni wa bata muno ni atiriri ciama nyingi hindi iria cirobwo kana riria andu maroka hamwe ni makoragwo na objective imwe koragwo very common iria koragwo ni social objective kana welfare ati we ikorwo twi handu koragwo gakurubu nawe riria ungithie ugie gathina mundu wa mbere ukoraga ni andu aria mukoragwo kiama-ini nao na kwoguo ni tuonaga ciama nyingi ri ni iteithanagiriria riria mundu arenda guthio thoni arenda gwika uhiki riria mundu akwiriirwo kana maundu ma mithembe na makiria muno ni undu wa bereavement ri ni turaheana product still an insurance product
ĩrĩa tũrera mũkĩama atĩ ũngĩsave a maximum ya 3,800 thĩinĩ wa mwaka, in case ya death ya mũkĩama ũcio rĩ, insurance ĩrĩa nĩ ĩkarĩha ciringi 200,000. In case ya death ya mwana wa mũmemba ũcio rĩ, insurance ĩyo nĩ ĩkarĩha 100,000. Na in case ya death ya mũciari wake kana mũciari wa mutumia wake kana muthuri wake nĩ akarĩhwo ciringi 100,000. Ĩyo nĩyo maximum 200,100. Hena ĩngĩ ya 2,500 nĩ 100,000 na 50,000. Na ĩngĩ ya 1,100 mwaka ũkaheo 50,000 na 25,000. He mwene 50,000 na ũyũ ũngĩ 25,000. Na kwoguo rĩ tukamwehereria ũhoro wa okwagĩa kaũndũ rĩ mũgacanga, okwagĩa kaũndũ rĩ mũgacanga, ũgakorwo atĩ ongo wacanga 2,500 nĩcikũhota kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa mothe mangĩkĩka kwĩ mũkĩama o wothe thĩinĩ wa ngurubu ĩrĩkũ. Hihi andũ aya maingĩra thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ rĩ, tarĩu kwa mũhiano rĩngĩ niĩ ndaingĩra gĩkundi gĩkĩ, ndirĩ na mami na ndirĩ na baba, niĩ no niĩ nyiki, nĩ moguni marĩkũ ũkorwo ngĩgunĩka thĩinĩ wa investor? Wa mbere nĩ atĩ ririkana gĩkundi gĩũkĩte gĩkahingũra investor gĩkundi, na kwoguo gĩkundi kĩu rĩ kĩna benefit icio ciothe ndaheana cia investor. Gĩkundi nĩ kĩrateithĩka, nĩ kĩraheo interest, gĩkundi nĩ kĩroya loan, gĩkundi nĩ kĩrahota gũsave kana gũcokanĩrĩria mbeca ciao kwa kahinda kanene mũno. Na mbeca icio rĩ ona mangĩenda gũkinya handũ mauge rĩ ona tũtikwenda kuoya loan ithuĩ tũkwenda tũcirute tũthiĩ tũgũre kĩmũgũnda, kana tũcirute tũthiĩ twake mwako fulani, kana tũcirute tũthiĩ twĩke ũndũ fulani. No itikae gũkorwo atĩ mũraigaga mbeca handũ ũguo akaunti-inĩ na itikĩndũ cireka atĩa utikĩrwo iramũhe. Na ihenya mũno Elizabeth Kumina wa Thika arori atĩrĩ, na no ngwenda gũkũria kĩũria gĩkĩ, mũndũ arĩhagwo atĩa thutha wa ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩoneka? Thutha wa gĩkuũ kuoneka, for example, wagĩrĩirwo nĩ ũtũmenyithie, ũtũhe kĩndũ gĩtagwo notification of death. Watuhe notification of death no gũtũma tũtũmaga immediately kwa insurance company, na thikũ ithatũ igĩthiĩ gũthira tũgakorwo nĩ tũhetwo ceki ĩyo nĩguo either ĩteithĩrĩrie mathiko kana immediately within 1 week tuhe beneficiary ũcio nĩguo atuĩke wa gũteithĩka. Na second 30 hihi no ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico ũkĩraga mwĩroreri rĩngĩ kũrĩa angĩmwe? Mwĩroreri nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũnyitĩrĩire makĩria, na njuge Amica nĩ sacco ĩraheana motungata ma kũiga kĩgĩna, motungata ma kuoya marũni, motungata ma kĩbengi, na ũngĩũka nĩ tũgũgũteithĩrĩria. Na nĩkĩo tũrauga atĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũteithĩrĩria andũ plans matter so that they can live better. Nĩ kuga atĩ mũbange na mĩbango mĩegega nĩguo mĩtũrĩre yanyu ĩtuĩke ya kũgacĩra na kũgacĩra makĩria. Nĩ twakĩcokia ngatho na nĩ njuhĩde twĩgĩa na kanya, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ũhoro, na nĩ tũgũgĩtoro rĩngĩ na tũthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria ũhoro na njĩra ndikandikĩru. Mwĩrori wakwa nĩ wĩiguĩre ũhoro wĩgiĩ gũbanga ũtũũro waku wa thutha-inĩ, tondũ ũtũũro waku wa thutha-inĩ gũtuĩkaga ũkũrũ ũrĩaga ũnini, na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩbanga. Tũkwĩrire nĩ tũrĩkinya handũ tũkwĩre shares iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩongerera, ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, ona ningĩ tũkorwo tũkĩng'ũrĩka ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ. Kahinda nĩ wagaka. Tugacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ndĩrothiĩte na mbere kũrutana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria, na maita maingĩ ngwĩragwo ũndũ wothe wĩna kĩambĩrĩria ndwagaga kĩrĩkĩrĩro, na ngũtigaga na thimo ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũkũrora atĩrĩrĩ, kenyũ na kenyũ cionagĩra nda. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũindo tuothe wonaga ciringi harĩa na gaciringi harĩa na gaciringi kangĩ harĩa ũguo, ciacokanĩrĩra nĩ gũtuĩka cia gũkũhe ũndũ mũnene. Tiga gũikaraga atĩ ũrona mbeca na njĩra ĩmwe, geria haha na harĩa hangĩ, na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere ũgĩetha ũtonga na njĩra ya mwanya. Tukiuge atĩa, handũ-inĩ harĩa othe matwa mũthenya ũmũthĩ tuĩke wa kũgacĩra, producer wa program ĩno gwĩtwo Mũchai, tũgakwĩra atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, mũmbũi wa Mbare ya Marigũ, ũrorĩma gũkumia.